kuma kuri ndungata hoi uramweta mundu na kuoguo tondu wa kumweta mundu nduri kindu kamuga ni tondu uria wamukagira ni uria woyaga munabii ta muni. Maandiko magiga thiini wa Romans 13 verse 7 ati he gitio aria mabatie kuheo gitio ritu especially kwe ni kurakora ni ithuĩ twĩna mathanwa maingĩ makũraga kabati ti ma celebrate. Can you imagine Pastor Saha muini na presenter kana andũ aya a media ni ara stadium aga celebrate no ngata itũraga ihoragwo akiumagara na agicoka aingira mukawa hanini ũguo nĩkĩ agwĩkaga kuo ageithia mũndanda ũguo hanini nĩ mekwĩranaga nake tondũ ndaina ciugo cia ndungata ĩyo tondũ nĩageithia mũndanda rĩ ndĩna ciugo cia mũndanda ũcio. Ithuĩ nĩ mĩkanye tũkoragwo nayo tũtirĩ na kanua ga kwaria tũgeithirie mũndũ barabara atĩ tondũ nĩ watonya handũ ndegũbatie gũtonya kaĩ ndungata ciabatie gũikaraga marima ndungata ciabatie gũikaraga itara igũrũ ta kũngũrũ. Ndungata nĩ andũ nĩ marĩaga nĩ manyuaga nĩ matũraga nĩ mahihagia nĩ Ngai ũmamũranĩtie akamahe wagi ũcio nĩguo rĩrĩa bata wa gũkora rĩ ũringane na ofici ĩyo rĩ akĩmũkora. No arĩa twĩnao ũyũ nĩ tũbirũ twagũtinda magĩthima ndungata kana nĩ irũngarĩte kana itirũngarĩte. Mwathani arogocwo ũheire mũndũ ndari icio no igithie magatheti-inĩ mũndanda ũcio ũkuire mũburatha tondũ mũndanda ũcio ndungata akue buratha icio nĩ news eka ndungata cia itũrage mũtitũ ndungata cia itũrage mũtitũ githĩ itigũkorwo ciĩ nyũmba-inĩ ya Ngai andũ magĩbatie gũtonyaga kuo ati he ai niĩ nyonaga tonaga ng'ania ihinda iraya gũkĩra andũ arĩa angĩ. Wona Kristi nĩ atonya kũu wetere ithaa na nuthu na aya angĩ maheagwo 2020 ũyũ karĩ akona ndaimono nene atĩa ĩno ĩkũmagwo ithaa na nuthu aca wenda na ngakoragwo na ndaimono njogu no nginyagia yanjie gũkĩhatũrwo nginya ĩrĩ kiuma. Ndungata cia Ngai ciatuirwo ithuĩ nĩ ta tũkabatie gũikara ta nyamũ ithuĩ twĩ endangered species twĩ mĩnyama ĩrĩa ĩragwĩmwo mũthenya ithuĩ twĩ mĩnyama ithuĩ tũgwĩmagwo ũgĩthiĩ kĩoro no kũrerwo atĩrĩrĩ ndungata itibatie gũthiĩ kĩoro ihinda rĩu rĩothe tondũ inyuĩ mũmĩaga nyororo ithuĩ tũkamĩa mahiga. Asa reke twahaha we andũ arĩa matumire thayũ ndũgatonya handũ mũkawa narĩ ũkĩrĩe na ũrũgame handũ ũreka nyama ũrĩe na thayũ tondũ mũcirika gĩũka reke ngwĩre mũtigũcoka gũtũhehia mũtigũcoka gũtũthumbũra wakora ngĩrĩa nyama nĩ yakwa ti acũguo apana sisi ati gũtirĩ ati ucio nĩ bisho mothe wĩkĩrĩte kĩnyatha na ndĩo yake kĩnyatha kĩrĩ gĩakwa. Ndungata cia Ngai nĩcio andũ arĩa marwarĩte ironda cia nda nĩ ũndũ wa kũgio nĩ andũ mũndũ agatũraga mũrwaru na ndarakwĩra nĩ mũrwaru nĩ gũthumbũrwo nĩ andũ no ndakwĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ yaũra andũ nĩ tũraiga andũ thĩ. Jesu nawe wakuire mũtharaba-inĩ ithuothe nĩwe tumĩte thutha. Bwana asiwe sana.
Wathani arogoco. Ndũkĩhũgĩrecio mũriganĩtio we aragia cia ndungata. Na wona ategũkwarĩria ũmenye nĩ ũmwe arĩrio ũyũ. Arĩrio ũyũ ũngĩ. We waragia ihana atĩa cia ndungata. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers nĩho tũrona Miriam na Haroni, brother na sister cia Musa. No nĩwe wa nini wao, no Ngai nĩamwambatĩrĩtie igũrũ rĩao. Gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, Musa gũkinya hau akĩigua nĩegũbatara mũndanda, nĩekwenda kũhikania. Agĩthiĩ agĩetha Mũethiopia, ũndũ ũcio ndwakenirie Miriam na ndwakenirie Haroni. Maandĩko marĩga atĩrĩrĩ, makĩanjĩrĩria gũteta. Maandĩko question, kaĩ orona ithuĩ tũtarĩirio nĩ Ngai ũhoro we kũhikia mũirĩtu ũcio. Maandĩko marĩga Ngai akĩigua inegene rĩao. Na hakuo ati Ngai akĩigua inegene rĩao. Na nĩ kĩrĩa marehe nĩ tondũ brother yao nĩ ahikia mũirũ, nĩ ahikia mũndũ wena rangi matarenda. Ngwĩre nĩ tondũ Ngai arogama ndungata yake, na hĩndĩ ĩyo ya tene no ndungata yatonyaga harĩa theru gũcemania na Ngai. Mũthenya ũcio for the first time Ngai nĩ aimire harĩa theru agĩũka akiuga ndaikara mũrango-inĩ wa hema. Andũ acio marĩ ũguo-rĩ moke tuonane. Reke ngwĩre kwaga gũtĩa ndungata gũtũmaga Ngai eheraga agoka nginya ngiraũndi gũkũhang'a we akĩrũĩrĩra maguta make agoka gĩcagi kĩu kĩanyu atĩ nĩmera tũcame mũrango-inĩ wa hema tondũ ndiramera matonye thĩiniĩ atibatiĩ gwakwa acio na gĩtĩo na ndungata. Reke ngwĩre Miriam manegenaga nĩ tondũ mũrũ wa nyina mũirĩtu ũtarĩ na rangi ũrĩa marenda. Hau na hau Ngai akĩmoria, mũtinaigua thoni mũkĩaria ũhoro wa ndungata yakwa? Mangũ makĩgwa Miriam. Hau agĩtuĩka mũthũngũ nake akĩerũha. Ngai akĩmuonithia, niĩ nĩ niĩ hakanaga rangi, niĩ nĩ niĩ hakanaga rangi, nĩ niĩ njiragia, nĩ niĩ ndomaga mũndũ ahane nda. Nina niĩ ndomaga andũ mero mwarĩrĩria ndungata yakwa nĩkĩ atĩ nĩyahikia mũndũ ũrĩa mũtarenda. Reke ngwĩre maũndũ mangĩrona andũ makĩgerera nĩ Ngai akĩrĩhĩria ndungata ciake nĩ tondũ wa maũndũ mũramarĩra rĩrĩa mwĩna ũhitho-inĩ. Na andũ arĩa magĩũkaga kũrigĩra akĩrĩhĩria ndungata nĩekaga maũndũ makũgania. Ngai ndendaga kũmenya kana wewe mũthuri wa ndungata ĩyo, ndendaga kũmenya kana wewe wa ndungata ĩyo. In fact nĩ tũrona nginya butana wĩra, Vashti abutirwo wĩra nĩ ũndũ tu wa kwaga gũtĩa mũthuri we. Na nĩ kwaga kũmenya ĩno nĩ ndungata, na hĩndĩ wakinya nĩ wathire ndungata ngĩkwa nĩ mwathi wakwa ũronanie nĩ mũciĩ nĩkuo ngoragwo ndĩ mũka. Mwarĩ wa Saũlũ, mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa wahikithirio Daudi ahotanĩre bũrũri. Ngari ndagĩire ciana nĩ wa gũtũũra ahĩtie Daudi na kũmwagĩra gĩtĩo. Atĩ tondũ Daudi arutwo na kũu gĩcagi, arutwo na kũu mũtitũ, nake ũyũ atũrĩte arereirwo State House nĩ tondũ ithe akĩrĩ mũthamaki. Mũirĩtu ũyũ ondete njamba ĩno ya wa na kũmũnyũrũragia. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa mũthure ta ndungata yake kĩhingĩka ndacire. Nĩ kwaga gũtĩa ta amuonagĩra mawathe atĩ ũinaga atĩa, ũkũina nginya gũkĩra ngoro ciaku we na ũyũ ũngĩ dance nginya nguo ciumage ciao ciaga kuma nĩkĩ, agĩtũra amunyararĩte nĩ tondũ wa ũmũndũ wake. Ndĩrenda gũkwĩra
nda yake kĩhingĩka. Mĩrimũ ĩngĩrambĩrĩria nĩ tondũ wa arĩa makuhĩrĩirie ndungata na nĩ tondũ wa arĩa maikaranagia nao. Mĩrimũ ĩngĩrona andũ marwarĩte na maguta makaga kũmatĩĩa. Kwĩ mũndũ ũngĩikarania ndungata na atũre mũharu. Why? Nĩ tondũ we onaga saidi ya ũmũ no ndonaga saidi ya ofisi na maguta Ngai. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia. Nĩ tũkuma haha kwaga gũtĩĩa ndungata tuingĩre haha gũtĩĩa ndungata na yo. Mwathani arogocwo. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũcenjia meciria. Nĩ tondũ reke ngwĩre gũtirĩ andũ makera andũ a gĩthomo thenga. Na wathiĩ na gũkũ barabara nĩ atongu na nĩ maikarĩte wega. Nĩkĩ kĩrarĩa gĩthomo? Na gũkũ nĩkuo gũbatiĩ gũkorwo kwĩ nyũmba ya rĩũrĩro. Nĩ kwaga gũtĩĩa ndungata na kwaga gũtĩĩa maguta. Nĩ kwaga gũtĩĩa ndungata na kwaga gũtĩĩa maguta. Atĩ we nĩ wamũritũhagĩria mũtũrĩre. Reke ngwĩre ũtukũ ũmwe ndungata ĩraraga ĩna ruo ngoro ĩgĩciria we ũrĩa ũramũrutĩria gĩthomo. Reke ngwĩre nake Ngai ũrĩa wamũtwanyirie ofici ĩyo ndakenda kũmenya wĩũ no agoka kũrĩhĩria. No ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Twahoya gatagatĩ gaitũ gũtigakorwo na andũ acio metagwo Absalom. In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa andũ arĩa kuona Jesũ atĩ gĩkĩ nĩ gĩtũ. Ũyũ aciarĩtwo na haha nĩ Juthufu. Ũyũ githĩ nyina ti ũrĩa Mariamu. Githĩ ũti mũthe ũrĩa aciarĩtwo na haha Mũcatha. Ũrĩa ũranyuaga ũbangi haha cukuru-inĩ. Githĩ ũyũ ti Sir James. Wana ũrĩa wanyua bangi. Sir James. Githĩ ũyũ ti Sir James. Ũrĩa nĩ tũmũĩ ũrĩa we Gĩtumbo. Githĩ ũyũ ti mũrĩithi ũrĩa wararaga gũkũ kanitha-inĩ nao makĩhĩkithio nĩ hau ha mũrĩithi gũkoma gũkũ kanitha-inĩ ndarenda tũikare ho mũno. Aranjĩra atĩ nĩ kwĩhinga ehingĩte na nĩ Ngai endete. Ti Ngai endete nĩ gũkoma atarĩ na ndarĩ na irio cia kũrĩa. Githĩ ti mũthia ũcio? Githĩ ti ũcio wakomaga no rĩu akomaga gwake. Na ciana thaka. Githĩ ti mũrĩithi? Makĩanjĩra githĩ ti Jesũ. Githĩ ũyũ tigo sisters cikoragwo nacio gũkũ. Githĩ ti iria cikoragwo haha sisters cia Jesũ cititaga biacara. Sisters cia Jesũ ciarĩ cia gũtemenga 3:10. Kĩo maigaga jaketi githĩ ici ndũkũ makoraga street kau magĩtemenga. Githĩ brother cia T James na Joses arĩa nĩ tondũ nĩ mamũĩ mũno rĩ nginya gũciarwo gwake na background yake rĩ makĩmũhũthia. Maandĩko mariga Jesũ ndari kĩmwe nĩ tondũ wa ngoro ciao gũkorwo itimwĩtĩkĩtie ndungata. Nĩ tondũ wa kũmuoya ta mũndũ matarathimirwo kĩrathimo orona kĩmwe. No chapter weke 12 Jesũ aimĩte kũhonia cionje itũra rĩngĩ kũhingũra andũ maitho na andũ magĩũka na njĩra nene. Reke ngwĩre maguta matĩo kwene gũkĩrora matĩo kwao. No ithuĩ ũyũ wa
tutangihota kugira ri nituramenya maguta ndathi na mutugo uria wagiriire ithania riakwa no ririrera. Bwana asifiwe sana. Reke ngwire Daudi acenjirie njamba icio nginya igituika the mighty men, na icio njamba itiare itheru. Daudi oigaga ni ndireriria maĩ gĩthima-inĩ gĩkũrĩa Bethlehemu, njamba igĩrĩ ikahiũka ikagera gatagati ka Afilisti nĩ tondũ mũnene wao nĩ erirĩria maĩ, ikagera gatagati kao, magathira magatahia maĩ macio makamũrehera. Mamũrehera maĩ akoiga ti itherũ maya nguona nĩ magĩthima kĩu he andũ makuĩte. Njamba icio itiarĩ itherũ, ndungata igĩrĩ ndakĩna matiendaga kũmenya nĩ ame hau, matuĩkanie gatagati ka jeshi ya Afilisti magĩre kĩrĩa ndungata ĩrerirĩria. Why? Nĩ tondũ nĩ mamũtĩte ta ndungata na kiugo gĩake gĩakoragwo kĩ wathani. Acio matiamũkuaga na mawathe make, acio matiatindaga makĩmũdiscuss ta mũndũ, maragia ũhoro wa ndungata ĩna maguta. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ na wewe ũratwĩrorera kũgera Gĩthima TV, ndungata ĩrĩa ĩkũrĩithagia mshirikishe mkufu kwa mema udithagia reke arĩage mawega ona kũrĩ we. Na tondũ magayaga Ngai rĩ, we warega kũrehe broti werirwo ũrehe rĩ, ũrenda ndungata ĩkĩ atĩ Ikiramata nĩ tondũ we atuirwo wa kũgayaga Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkũ rĩu we Mwathani ndekera harĩa ndanakorwo itegũtĩĩa ndungata, harĩa ndanakorwo
kuita to ordinary in the name of Jesus. Uria wa mukagira munafi na ritwa ria munafi ucio ni amukagira kuma kwi munafi wagite kwamukira kuma kwi muthikabu niki. It is so unfortunate ati no ature akurithagia guku no stranger agoka amukire na athie na the mantle. It's not a wonder. No, na athie na kiheo. Na athie na kiheo. Na ni mugeni. Ni tondu wa guikarania nake haha ukamenyera. Ocio akumenyera kigongora na maguta. Na kumenyera ofisi ya ndungata ya Ngai. Roho ucio rotoma githomo-ini kia muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Roho ucio rotoma githomo-ini giki. In the name of Jesus. Okay, gia kuirwo ni kimundu kia rutitwo na riri kia gwirire mahende ma Elisha. Ucio no kuri ukariukire agithie na manto. No ria wakaranagia nake utonge hazi amukiri mago. Why? Ni tondu wakwa gutia ofisi ya teithia na atume tugie na gitio na ndungata ciake. Ona muthikabu witu muhe gitio. Wona pastor sa muhe gitio. Wona reverend muriithi muhe gitio. Maundu ma o mundu wake tigana namo. Ngai ni wo mwetete ogwa yana yakadiru nake. Reke ithu tutie ofisi ra maguta no mangituguna. Uri otatiaga maguta no mirango yake hingikaga. No ithuĩ ũmũthĩ nĩ tũgũtĩa maguta mĩrango ĩrĩa tũrĩkĩte yanjĩrũka in the name of Jesus. Ngai tũrũgame. Marina mĩũthiũ wĩ hau ũrĩ. Wĩre Mwathani ndĩra tura haria ngoretwo menyerete ndungata cia Ngai. Ngama ya goroguo ordinary ati toro ni twakuhaniriria. Na Judas maragira thani imwe na Jesu. Na ni tondu wa horo ucio Judas aimaniri kwenye na Jesu nginya akimukira. Andara maikaraga metha-ini na ndungata. Are hakuhi kwi andu merora aya meriragiria korwo muthikabu ni wa no ithuĩ twĩna kĩha priesthood nĩ tũmenyerete tukamũkua ordinary twĩnake hĩndĩ ciothe. Thotha reke ngwĩre ĩganagwo yarĩ iria. Ina mĩũthiũ waku hau ũrĩre Mwathani kĩrĩa harĩa nyite gũtĩa ndungata harĩa ndanaga gũtĩa ofisi yake harĩa ndanarĩrĩra njaga yake na kĩrwo nĩwe Baba gĩthomo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata ĩkĩaria kĩrathimo kĩu gĩũke gwakwa na njiarwa ciakwa. Ndikwenda kĩrumi gĩkarĩa njiarwa ciakwa nĩ tondũ mũndũ wothe wa kĩrumi kuma kwĩ ndungata nginya njiarwa ciake ciarirwo nĩ mangũ macio nginya magĩkua. Hingũra kanua gaku open speak. La Mwathani have mercy on me. Nĩ ũndũ wa kũmenyera ndungata have mercy on me. What a place to moke have mercy on me. Have mercy. He deserves good things from us. No matter good thing. Na finally ria ndungata yaremererwo ukaja kumithekerera ukaja kuria kai wake ariko na wewe utomete ikare huko ni kwa gutwara indo iria ifati gutwara ofisi mwana kama litohera maisha maka na mundu wina family na maisha ma gutura ta mundu but you are there akiyaga tuma ukoro jitete kindu na kwariria ukamba kuigwa micene ndugutwara ni tondu wa maria uraiguire ucio ni mundu ngata ya Ngai ngera mwana wa ofisi ucio ni gukurathima tigana umundu wake tukina rwimbo ruru Mwathani have mercy on me. Have mercy on me.
Mukonda ne hingiriria mirango ni kumemenyera na kumwoya ordinary nduga itana tutanathie section yewe ya githomo kiu kingi nginya atoka kugera Githima TV kuhuthira na mbeo i hau nigwa tunyite sacrifice ya kuhera mwana tuhitie ndugata nitwite gutwara indo iria tubatie gutwara nitutonite cionekane njaga muno niguciaririra nitucicambitie nitucirite maundu matagirire tukina worship wenu nyita sacrifice yaku ya kuhera ukena yakigogona ini twaye ki turekere Githima TV, Githima gitahwa. Namba ni mugwanja. Number 7. Namba ya ukinyanĩrĩru na ũkindĩrĩku ĩkoretwo ĩ thabarĩ ya mĩaka mũgwanja ya ũmemerekia na nĩkĩo Betty wa Macharia mũmemerekia wĩ gatũ na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩaragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra thabarĩ yake ya mĩaka mũgwanja bata kũrugũria album yake njerũ tarĩki 11 mweri wa Dethemba mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Priest
tuteithie kuma uthi guthie mbere na utwehererie kuria guothe kwina mangu ni tondu ni tugwatheka kuma uthi twika muriithi witu tutongorie thutha uyu tukorona gitio na ndungata ciaku na tia ofisi yao kuria twanarĩrĩria njaga ciao turekere baba na wĩtĩkĩre kũigua ithaithana ritũ ũtũhonerie mĩtũrĩre itũ ndahoera andũ aya Ngai wa matu-inĩ mahonerie mĩtũrĩre yao in the name of Jesus. Ũguo nĩguo twakũhoya rĩtwa Ngai ithe na Mũrũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Itithania hĩ ciaku wega tũhoya Jesũ rũhĩ rwega. Tumekaribisha Pastor Sam athiĩ na mbere na program in the name of Jesus. Appreciate mũthikabu witũ na rũhĩ rwega. Mũtambũrũkĩrie moko manyu mũmwĩre arathimwo. No arie ciugo cigana ona igũrũ rĩake Ngai aromũtũrĩria maguta macio na hinya ũcio tondũ ona gwĩtĩkĩrĩka in the name of oya moko na igũrũ rĩu hũrĩra Mwathani witũ rũhĩ rwega. Ũcoke ũnjũrĩrie ũriganĩtie nĩ waigua ndũgĩetereria gũcokerie ona ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ mũrie nĩ waigua ũhoro nĩ agũigua ahoria nĩ kũrĩ hĩndĩ ndamũhunjĩirie ũhoro wa kĩrumi kĩa mũrogoto mũikanaga ndeto icio ũikaraga nacio hakuhĩ gwĩ kĩrumi kurire nginya ciana ero cio mũriganĩtie ndeto cia andũ twathikagĩrĩria nona nginya mũthamaki ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ mũthamaki wĩ gĩtĩ-inĩ etagwo atĩa deputy wake Rigiji mena maguta ma Ngai. Ndukanatengere Facebook wĩka atĩa nĩtũraiguana wacemania na maguta o mothe kana manini kana makũrũ kana maingĩ wachana nĩ njũĩ kĩrĩa kĩiyũrĩte inbox yakwa wachana nayo wachana ikarai ndeto icio cia mũthikabu niĩ ndigũkĩria hau eko mwanake ũrĩa ugaga ndigariga mwathikũ inyuĩ na inyuĩ tuingire party ĩyo ĩngĩ ya our program na ndũkehere gĩtĩ kĩu ĩgũkorwo ĩrĩ very short very brief. Twĩna administration ya kanitha nĩtũbangĩte ũrĩa tũtegũikara koguo ndĩrenda uge ngiriganwo nĩ gwĩka atĩa gũcoka tũine o ikaire hau thĩ tondũ tũtige gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe very loving father caring mũndũ ũhũthĩkĩte we mwene akeriganĩrwo gũtigĩrĩra nĩ twahũna nĩ twanora someone who have served the nations for so many years mũndũ ũrerete amwaitũ magakũra biũ agatuĩka athuri kĩroho atumia kĩroho kĩmũhuko he has served all of us na nĩkĩo ndauga nginya arĩa me TV-inĩ tũtikuma live tũgũikara hau as we appreciate our father ina no Hey!
Thank you. This is my short program. Very short program. To a presentation igere. One, Besharia, our sister, where are you? You know what I berelia, DJ Ikatayari. Tuale kiana betu wa masharia. Our Sunday school made a presentation